Thukuru wa misheni wa St Martin de Porres Mugoiri wetete ruhonge rwa thima mwaki kuma kaunti-ini cia Kiambu na Nairobi. Na kuonia arutwo na ona arimũ njĩra cia kwĩgita mĩtino ngũrani na makĩria mwaki. Tunaona ishi tunatoa haraka, so lazima ukikava uipe time. Mutwakorwo tukirora na njĩra nene mũno ũrĩa ũguo mũndũ angĩheo first aid hingo ĩrĩa ũguo acemania na ũgwati ta ũcio ũguo wa mwaki, ona ũrĩa tũngĩhota gũteithĩrĩria kuhoria mwaki na njĩra mwanya mwanya. Na twakĩmonia o fire extinguisher ibatie kuhoria kirathi fulani kia mwaki. Fitting, we have shown them recovery position. We have shown them how you should handle breathing. Gwoka ni gwa gukoma cukuru uyu kiuga ni bithaite wega. The community aria maturigiceirie hindi ria mukuigua twetana niguo tuthome uhoro wa kuhurana na mwaki mukahota kwiyumiria tondu ni githomo kiega. Mwaki no uke nyumba, no uke wi bathi thiini, kana no uke o nginya wi kanitha ukihoya. Ni undu wa goro na ni undu wa gutugirio ati o mwana agekirwo urume na agekirwo ucamba wa kuhota gwika maundu ona kuhota kuhurana na maundu maria moraumira ringi atakwihariirie ona matauma thiini wa mubango. Macukuru maitu mothe ma secondary na ma primary na ma college makoma gifundithio maundu maya, ona leaders ta administration makoma gifundithia maundu maya niguo mathi mathomithie community. Idimena ngũrani mũhuro wa kaunti ya Murang'a aciari no marĩ na wagagu wa wĩharĩria mũkinyaniru wa mathukuru kwĩgita mĩtino ta mwaki, makĩũria cukuru ciĩharĩrie ũrĩa kũbatie na thirikari ĩthũrime wĩharĩria ũcio. Ta mũtungatĩri nĩ ingĩenda kuga nĩ wega thirikari maũndũ marĩa macirwo makabuatĩrĩrwo na magekwo ũrĩa magĩrĩire, nĩ tondũ kwanagĩa na mogwati ma mĩaki matuko mathiyangĩte mĩaka ĩthiyangĩte na gũkaigwo mĩtaratara ya ũrĩa mathukuru mabatarĩte kũigwo. Koguo ũhoro wa mĩrango kũhingwo, then gũgakoragwo na andũ me around ũtukũ na mũthenya nigetha kũrorwo. Number 2 gũkahũragwo search. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.